Kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na gũcayanĩra nĩ kũrĩranĩra. Ũcio nĩ ũndũ atumia aya a Ubuntu moĩ wega mũno. Atumia aya a Ubuntu macokanĩrĩire nĩ ũndũ wa ruo rwao ona rwa ciana ciao. Kuma hĩndĩ ndaingĩrire thĩinĩ wa Ubuntu, nĩ ndanjirie kuinua wata family yakwa, tondũ hĩndĩ ĩyo ndikuona ta ingĩahotire gũteithia mwana wakwa na gĩthomo. No rĩu ciana ciakwa nĩ thomithĩtie, ngahota kũigĩra na handũ, ngahota gwĩka maũndũ manene ona ma gwĩcĩbĩra kĩndũ. Na nĩ tũkenaga rĩrĩa twĩ hamwe, tondũ nĩ tũ empowerga each other, tũgakena mũno tũrĩ atumia. Ona harĩa tuonete tũhinyĩrĩrĩkĩire nĩ gũkorwo twĩna ciana ciĩna mawathe, tondũ tuokire twĩna ciana ciĩna mawathe. Nĩ tuonire nĩ ũndũ umanĩte na kwĩ Ngai, tũkĩona mũndũ akona towe wiki, tondũ twacemania tũrĩ atumia aingĩ na tũkĩigua kũmanĩrĩria na tũkĩhota gũtũrania. Na watumia arĩa mokire rĩu tũkĩenderea na wĩra, nao magĩũka nao makĩjoin na ithuĩ. Rĩu tũgĩikara atumia mara empower, mara empowerna. Rĩu tũkĩmenyerana. Gũtirĩ mũtumia ũrotaga akĩhuna ona hihi akĩgĩa mwana wĩna wathe. No mũtumia wothe rĩ, eharagĩrĩria ũreri wa mwana ũcio na gĩkeno na thayũ. Atumia aya rĩrĩa mekorire na ciana ciĩna mawathe ngũrani, na kuona ũrĩa andũ maranyita ciana ici ciao, nĩ macokanĩrĩirie nĩgetha macigitĩre na ningĩ mahote gũciteithia mũtũrĩre-inĩ wao mũritũ. Hau nĩho rĩciria rĩa gũtuma rĩokire na makĩgũra cerehani 3 cia kwanjĩrĩria. No tondũ Ngai ndarĩ thome atoĩ, makĩgĩa na mũthũngũ akĩgũra rĩciria rĩao na makĩnyitanĩra. Kũnyitanĩra gũkũ nĩ kwamaikirie makinya maingĩ mũno mbere, makĩongerera cerehani na makĩhingũkĩrwo nĩ njĩra nyingĩ cia thoko. Rĩu nĩ mahotaga gwĩteithia ona gũteithia ciana ciao. Nĩho twahotire kũgũra macini 3 iria tũtarĩ na mwarimũ ũngĩ atũbundithirie, no nĩ twacokire tũkĩgĩa na mwarimũ wa gũtũbundithia. Gatagatĩ-inĩ kau nĩho haingĩrĩire mũthũngũ ũrĩa wokire itũra rĩrĩ ritũ rĩa Maĩ Mahiũ, agĩetha ũrĩa angĩteithia andũ, na nĩho atũcereire akĩona no nĩ wega ateithie atumia acio mena ciana ciĩna mawathe. Imwe cia indo iria matumaga nĩ ta nyitĩro cia gĩkombe gĩa kahũa, bangiri na mĩhuko ya ikĩro ngũrani. Wĩna rĩciria ũngĩambĩrĩria kana hihi ona mũnyitanĩre na arĩa angĩ. Atumia ya Ubuntu nĩ matuĩkĩte a gũgwĩkĩra hinya, ona ningĩ ũmenye maũndũ maingĩ mokaga mahana ta ma ruo. Ũngĩmanyita wega rĩ, no matuĩke ma gũgũteithia mũtũrĩre-inĩ, ona ningĩ magũtũma ũhe andũ arĩa angĩ maranyarirĩka hinya, ona ningĩ gũkuongerera ũboco waku, ona kwĩgĩra na igweta rĩa mũtumia ngatha. Mwĩroreri wakwa nĩ wakĩona atumia a Maĩ Mahiũ ũrĩa merutanĩire, makanyitana hamwe, makagũra macini ona magatuĩka a gũtuma nguo. Ngwĩhoka we mũtumia ũranjĩndorera rĩ, kana mũirĩtu ũngĩkorwo hihi ndũrarigwo ũrĩa ũgwĩka rĩ, nyitanĩra na angĩ mũngĩkorwo mũkĩrora maũndũ mamũkoniĩ inyuothe, mũrute mbeca, mũgĩe macini, kana ona mwĩke ũndũ ũngĩ mũrĩ o hamwe. Ũririkane niĩ ndĩ haha kũgwĩra atĩrĩ, we mũtumia no wĩyambararie ona no wĩyongerere hinya. Na rĩu